Kwerago mundu ndangigacira na maundu ma waganu no ungiruta kuriaga thithino yaku ndungienyeka. Tukimurika maria mekikire miaka ya hau kabere ndiukana ni hihi kabuku karia uhuthagira ga kuma nja wa bururi koekaine ta passport karutirwo muthenya ta wo muthi mwaka-ini wa 1796 kuria bururi-ini wa America. Gakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu no tutanarikira twambe tumurikie mamwe ma maria tukuhaririirie. Mamwe maria tukuhaririirie Kameme matura-ini. Who got their first dose get their second dose. Bururi wa Kenya kwamukira njanjo 182 muthemba wa AstraZeneca kuma bururi-ini wa Faranja. Riri Kenya na Ngeretha cikiranire ngirimiti ya guteithania haro-ini ya COVID-19. Mihango ya guthurima aria maranyotera gutuika commissioner committee-ini ya IEBC kuingira muthenya wa keri, andu atatu magikirwo gabiru muthi. Matinahutia Sacramento tondu ha turaigite ni turahingite wega, uguo noko ni marethire matinona. Makanitha matatu ma ACK mwena wa Kihara kaunti-ini ya Murang'a utara hathara ya makiria ma ciringi 400 thutha wa ekinae kuiya indo itiganitio tuku wa gukio muthi. Ndakunyita ugeni muno makiria thiini wa mohoro maitu ma thaemwe njitikiria tutwarane ndagika ta 30 uguo ngumenyithia uria bururi wa gitindo kigariura kuria andikitwa mohoro magitinda magikuhira ma mohoro kana maundu matiganite. Njitagwo Mumbi wa Wanyoike, mwathiriri na njira ya ciko mwena uria ungi wa studio etagwo Wanjuku wa Njuguna. Na tukiambiriria makanitha matatu ma ACK thiini wa gicigo kia ubunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a ne mafujiro na indo cia makiria ma ciringi 400 ciayo. Wici uyu utigite kimako kinene kuri aikari na ahunjia a makanitha maya riu makiuria thirikari kugacirithia ugitiri wao. Wambui wa Mwangi na riboti ino makiria. Muici uri hunywelirwo arindagira uri maguta amu uyu niguo uge ongegera kuo makanitha-ini maria maiyetwo kuona aici no andu maroneka ni marambite gwika uthuthuria wao. Kuringana na mutungatiri Janet wa Geci ni ati ekinae aya marambite gutua kanitha wa Muringa hakuhe na mukurwe wa Nyagathaga kumarahata macini ciothe cia uini. Haria turamakire muno tuthiete kuhingura tugakora ati gutire kindu ona kimwe na tukiri na thina muingi muno thiini wa itura ritu ni tondu aici makina mawira maingi muno maraturutira wira ucio bakaruta utuku na ni turamaka muno ithui ona Kristiano ona tukiheagwo guturahoya no turerora thirikari ati no twende itetuithie. Kanitha wa ACK giatha thiini wa parish ya Kiamuri na kuona kurairwo kuria mararigiriirie kanitha-ini wa vicarage wa Gaitheri na kugaganyura mirango na cuma mbere ya makuite macini citiganite guku. Ni marakuire speakers, marakua dispenser, marakua indo ingi nyingi cia macini almost worth 300,000 na tutire turahota kumenya wega kiria kirathie na mbere. Matinahutia Sacramento tondu ha turaigite ni turahingite wega, uguo noko ni marethire matinona. Ona mathi Muringa haria rari matinahutia Sacramento. Na kurumirira uici uyu makanitha meri riu maratara hathara ya mbeca citanyihiire 400,000 guku magitigirwo murigo wa kwambiriria gwetha macini ingi. Tungihoya mahoerwo Ngai na Ngai wa ningi naguo Muringa ni maratindire kuo ni marari kuo. Ani tuonete maundu tutari tuona ni tondu tene-ini gutingeirwo kanitha ndengiakuhiriirio gwika uru, kanitha yokagwo kuhoya. Riu monete wega moke nyumba-ini ya Ngai nigetha matunyarire kuo. Kigoco no tukuina no tukugurirwo indo icio ciothe no tukuhoya nginya na thirikari itu iko inyitanire na community itu yothe ya Muringa na Gaitheri tumenye horo wa aici a maraumako to gutie mundu muici umite kuraihu tondu maiyete o guku. Mieri na mihituku kanitha wa ACK ikiriithiro ni wabunjirwo na indo itiganite cikiiywo. Riu ahunjia na Kristiano makimenereria ciiko ici na njira nene. Ndina tondu rucio ni tuma na igongona ria mathiko tuguthikaga mu Kristiano witu na tukarikira nja tondu aici riria marokene mara interfere na kigongona
na no nginya twambe tutherie kanitha uguo muthenya wa kiumia niguo tugakona service ya gutheria kigongona na kuona riu wiki nayo tambite nginya nyumba-ini cia ihoero akristo makigwa maruine na kumahoera na ari magaruruke guku makihoya thirikari matacukirie ikinya ria watho wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya ka uhoro kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Gatha muno Wambui wa Mwangi ni riboti iyo. Andu 7 ni makwiriire mitino-ini ya barabara kundu gutiganite kaunti-ini ya Kiambu na angi 6 matigwo na nguraro njuru kuria 5 ao makwiriire mutino-ini wa barabara mwena wa Nyambari barabara-ini ya kuma Nairobi guthie Naikuru mutino uria ukuruhanirie matatu 2 na rori 1 na angi 2 makwirira barabara-ini ya Mutarakwa guthie Mai Mahiu mutino uria ukuruhanirie nduthi na rori. Riu matereba aria marahuthira barabara ya kuma Nairobi guthie Naikuru magithinyiririo kuigia na wigiririki makiria mweri-ini uyu wa 7 kumana na ucenjia wa riera uria uracungiriria gibii kinene barabara-ini. Wanjiku na riboti ino. Barabara-ini ya kuma Nairobi guthie Naikuru ni ku 5 aya gatagati ka 7 makwiriire mutino-ini wa barabara ituro-ini ria Nyambari mutino uria ukuruhanirie matatu 2 na rori ikumite mwena wa Naikuru yerekeire Nairobi. Kuna Nissan ilikuwa na pepa. Sasa ikapepa na ikaingia barabara kama vile nimekaribia. Funga brake nikaifikia. Nika lose control nikakutana na gari ambayo ilikuwa inatoka Nairobi kielekea Nakuru. Tukoretwo twina mitino miuru muno irakuwa andu a itura riri ta muthenya wa kiumia haria ngarariga hetwa na twiri twaringirwo otho kamwe niko kahurukire muthenya wa Tuesday naguo na hake nungi ni turakuirwo andu 5 wa itura riri kuo tuli andu mena kieha muno wajiko na gitumi kia mitino yo ni undu wa ni muona riera uria rihana kwina gibii kinene muno na tena stages 2 minutes stages yo ni cicungagira mitino mingi ya barabara. Kuringana na aria meyoneire mutino ucio ngari igukuaga thitĩnji-inĩ niyo ihĩngĩcire rori iyo na riria ithire kumiherera yaringana kiongo gwa kiongo na matatu iria ikumite mwena wa Nairobi yerekeire mwena wa Naikuru. Matereba tondu uria kuhana uyu ni mweri wa 7 na ni gukoragwo na kibii na barabara citu ni nyoroku na ni kurauga niguo magie na uhoro wa kurumirira mawatho ma bara na magie na uhoro wa guthi kahora nigetha tunyihanyihie mitino ya barabara. Mutino-ini uyu andu 5 aria ni arume 3 na atumia 2 nio makuire kuria 2 makuire hau na 3 makwa makihanyukio thibitari-ini na 6 ari hamwe na mwana umwe magia nguraro njuru na kuhanyukio thibitari-ini wa Kijabe undu uria wikiritwo mukonde ni OCPD wa Rari Stephen Kirui riu akiuria matereba kugia na wigiririki makiria mahinda-ini maya kuri na ucenjia wa riera uria ucungiriirie kibii kinene barabara-ini guku na kuaikaria Nyambari makiuria ruhonge rwa uramati wa barabara rwa Kenha kuheria thitĩnji ya guthie gitithia kuona ikoretwo igicungiriria mitino mingi ya barabara. Rio stage na ajira gitithia itorotoro ya rugongo hara Mariko tondu haha ni akona kona na tauniza na tone oraga andu na yaumiza andu turehoya stage na ajira gitithia itoroha rugongo oguo tino gutungwenda riu ri ndereba magie na wigiririki nayo Kenha iturumbuye haha uguo na ya thirikari okonta traffic ba make sure haha uguo hatire stage tondu ni tuthiritie na mitino ya accident haha. Kungena kuo barabara-ini ya Mutarakwa guthie Mai Mahiu mukui wa boda na muthii wake ni makuire hau thutha wa kuguthana na rori undu uria wikiritwo mukonde ni OCPD wa Limuru Anthony Gitonga Thumu. Kameme TV ngethie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njetago Wanjiku. Ndeto yake hamuno hau. Igoti inene guku Nairobi ni riathanite kurekererio gwa Philip Nyancha uria urari mwikuirwo munene hari uragani wa Chepketich Misoi mwaka-ini wa 2008 akirekereria itua riu mucirithania wa igoti ri gucokia cira riko Jesile taugite maabitha a borithi matiatabanirie uthuthuria muiganu wa gukuruhanio Nyancha na njuragano iyo noguo akinyaniria itua riu ria kumurekereria. Wakiri wake Nyancha Mary Chepsemba
agitugiria itua riu ria igoti. Augite uyu ni uhotani munene kuri Onyancha kuona gutire wira umukuruhanitie na ngero iyo gukwa kigweta undu uyu takionererie kiega kia ati gutire mundu utari na kihoto gia kurugamirirwo igoti-ini. Why would the police not follow this line of investigations, especially because it was the key to unravel whether the deceased committed suicide or not with certainty? If it was found to be the blood from the deceased, due to its location, the obvious conclusion would be that it was a third party who stained the door after causing injury to the deceased, from which she bled. Now, I find that the prosecution did not adduce evidence sufficient to cogently and firmly establish the circumstances from which the inference of guilt was sought to be drawn. The evidence adduced fell far below proof on the required standard of proof of beyond any reasonable doubt. I am convinced that the deceased may have been murdered for reasons I gave in the judgment. However, there is no evidence that unerringly points to the accused person as the author of her death. Now, before I end, I wish to thank the counsels in this case. In particular, I thank Mrs. Chepseba for agreeing to represent the accused person. It took this court several weeks to get counsel to represent him. Many turned down the request, including in open court in the presence of the accused person and other parties. Mrs. Chepseba did not disappoint, and she represented her client with the vigor throughout the trial. I think that the lesson that we learn from this is that we should give every human being their right as guaranteed in the Constitution, whoever they may be, whatever is believed that they have done. After all, and I always emphasize this, all that the courts do is to give verdicts. Judgment belongs to God. He is the true judge. He acquits. Today, I was representing Philip Ondara Onyancha in High Court Criminal Case number 38 of 2010. Today was his judgment, and we are very happy. The judge has found the prosecution's case has no merit. It has not proved any evidence against him in the murder of the victim, Jacqueline. And we are happy that he has been acquitted. The evidence is wanting, as the judge has said, and it was my pleasure to represent him because it is an office, a call of our office as advocates to represent everybody so that they can have their day in court. Ku igoti-ini twambe tuikirie o hanini no ndugagithie haraya tondu ni ngugicokereria na mangi maingi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu. Riu twina wabici njeru haha Penta Business Center. Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti. Wenda kwigurira mabati tucerera wabici-ini citu kurigania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ni kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara, estates, ona nginya nyumba nene cia makambuni, na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu urihaga deposit ya 50%, balance ukareha twakinye mabati haku nja. Nituheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism,
business management and CPA, cosmetology, full secretarial and front office, hospitality, electrical and electric engineering, plumbing and pipe fitting, ICT, fashion and interior design, aviation na kothi nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere mũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Hihi no wende mwana waku ogere ũgĩ mathomo-inĩ ma mathabu? Apply this water to 2 villages. Village A and of course Village B. We take the amount of water that is going to Village A and the amount of water that is going to Village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagera ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ogeni o rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa mohoro ma Kameme matũra-inĩ na arĩa mũkĩrĩ nenda-inĩ cio kinyanĩria ngatho mũno. Thiĩ na mbere na gũtwĩkĩria woni waku. Tuthie na mbere kwa ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe mũingĩ wa matũra ma Mũngaria na Mũruguru kaunti-inĩ ya Nyeri matũrĩte na ciagago na mĩtangĩko ya gũtuĩkania matũra-inĩ macio ona kana kumĩria magetha mao na waruo makĩria nĩ kĩgirĩko gĩa gũtwara ciana thukuru kumana na wagi wa daraca iria nyitithanĩtie matũra macio merĩ. Mũingĩ ugĩte ũgeretie gũkaĩra atongoria ao makĩrwo daraca ĩyo ĩrĩa yathereririo nĩ maĩ o mweri wa gatano mwaka mũthiru gũtarĩ umithio, makiuga matigwĩtĩkĩra ĩkahũthĩka ta kĩgera gĩa kũhoya kura ithurano-inĩ nene cia mwaka ũkĩte. Wahua Ngũgĩ na riboti ĩno makĩria. Mweri wa gatano mwaka mũkũrũ hĩndĩ ya mbura ya mũiyũro nĩguo daraca ya rũĩ rũrũ rwa Kagumo rũrĩa rũhakanĩtie icigo cia ũmbunge cia Nyeri taũni na Tetu haha wadi-inĩ ya Mũngaria na Mũruguru yatherererio nĩ kĩguũ na ikaria matũra macio makundĩra ruo hau matũrĩte mainĩte nĩ macangĩte na kũringaringa mĩrango ya atongoria ao gũtarĩ mũmetĩki. Makiuga nĩ manogete gũtobokerera hathara ũrĩmi-inĩ wao gũtũra matitikaga ciana magĩtwara thukuru hamwe na gũthinĩkanio ũgwati-inĩ wa kũrora mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho nĩ kũrikaga rũĩ-inĩ rũrũ ta thambĩri makiuma kana magĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya. Kũrĩ kura kana gũthuthua ona karũthuthuo kanini mbaũ ĩno nĩtenderaga gũtendera ndũngĩhota gũkĩra rĩu mbindagwo harĩa ũrona tũmahiga wĩikũrũke woe kamũtĩ ũkinye ũtobokie harĩa hariku ũkĩrĩa kahora ũkuwe mwana waku kana nĩ twĩrĩ kana nĩ tũtatũ ũkĩria kamwe gakarehe mũrĩmo ũyũ ũgacokera karĩa kangĩ ũgagakĩria tũkona wagagu mũingĩ mũno. Aikari maranegena nĩ wĩra mũritũ ũrĩa makoretwo naguo wa kũriĩra mĩtino kana kũhonokia arĩa maharũrũkaga rũĩ-inĩ rũrũ na makĩria ageni kuma nja nĩ ũndũ wa kwaga daraca. Thĩinĩ wa Mũngaria kwĩna factory ĩmwe na nĩ heagwo kahũa nĩ arĩmi a Mũruguru na nĩ monaga thĩna mũnene mũno nĩ tondũ wa daraca ĩno magĩtwara kahũa Mũngaria. Kũrĩ na arĩmi a Mũngaria nao marehaga kahũa thĩinĩ wa factory ĩno ya Gakoe nao nĩ marehaga thĩna mũnene mũno magĩũka kũrehe kahũa kao. Ũguo nĩ tũhoete tũthondekerwo daraca ĩno na icenya ũrĩa kũngĩhoteka nĩgetha arĩmi mahote gũteithĩka. Ona nĩ hahonokete kũgĩa ngari kũgwa ngari igĩrĩ nduthi nĩ igwĩte ithano ngari nĩ ihonokete kũgwa ngari igĩrĩ haha ĩgoka hatari mũndũ harĩa tũrũgamaga nĩ ũndũ wa kũmuonia njĩra ĩgoka bua tondũ ĩratigire daraca ĩrĩ oho rĩ agĩkinya agakora hatirĩ daraca ngari ĩkaringwo bureki ona rĩmwe andũ atumia nĩ maugĩte mbu moya atĩ ngari ĩyo nĩ yagwa rũĩ no kwamba atinjaga Ngai agĩteithia ndĩagũire. Rĩu maroria atongoria ao matige gũthimĩra kĩmera gĩa kambĩini nĩguo maheane ciĩranĩro cia ũthii wa na mbere makiuga rĩu
nimo macanukite na magatauku marakundio ruo nigetha kura ciao cikahota kuhika wega wona ihinda riu ria kampeni ria hura hodi. Tutirenda moke nundu wayo kana meke kampeni nundu wayo, turenda moke mbere igiuka makao marikitie. Kwa ihinda riri mwihoko wa ikaria guku ugitigara wa ati atongoria ni makumetika mbu na marute wira uria mamathurire. Uguo ni tuhoete tuthondekerwo ndaraca ino na icenya uria kungihoteka nigetha arimi mahota guteithika ona andu a itura ria Mungaria na ria Muruguru mahota guteithika. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Mungaria ni gicigo-ini kia ubunge kia Muruguru kaunti-ini ya Nyeri. Ni njitagwo Wahu wa Ngugi. Atongoria ha Mungaria na Muruguru no mugithikiririe ihoya na gutangika kwa aikari acio kwanyu. Aciari a Caroline Kagongo, afitha wa borithi uria ukuruhanitio na njuragano ya arume eri, ni mahoete muhera kuri family ya arume aya eri ri ni maumirira ma postmortem makionania Peter Ndwiga oragirwo na njira ya kuragwo. Aciari aya ni mahoete mwari wao kwineana kuri maafitha a DCI makiuga aga gwika uguo ahota kuragwo. Gitau wa Wanjiku na ripoti ino. Kagogo afitha wa borithi uria wiri uriro-ini thikũ inya thutha wake gwĩkũĩrwo kũrathana kũraga arume erĩ, family yake riu ni iyumĩrĩtie na kuonania kĩmako kĩnene. Lea Jeb Kosgei uria ni nyina wa Kangogo ni onanĩtie kĩmako kĩnene thutha wa ngero ici igĩrĩ mwari arekũĩrwo gũtabania na ndaretikania na maria araigua. Ule mtoto yangu ulifanya mbaya kuua watu, hata ungewacha watu halafu ukuje kusema kama iko na maneno yenye iko naye, lakini pole. Kuringana na ithe Barnaba Kipkoech, giko kia mwari ni kirito na gia kumakania undu uria umagomanĩtie ta family mahoya-ini. Ndio leo mandugu zangu na mandugu zake ndio unaona hapa wamekuja hapa nyumbani ili tuombe, na pia tuombe ili apatikane akiwa hai, ili atueleze ni shida gani ilitokea mpaka akafanya mambo kama hayo. Kangogo uria wonekanire ria mwisho utuku wa muthenya wa keri kiumia giki thutha wa kuraga John Ndwiga mukawa-ini umwe mwena wa Kimbo eri uriro-ini undu uria uraguoyohia family yake ndakae gutabania njuragano makiria. Pengine pia pato tutaona yeye, kwa sababu unajua akikataa na pengine wao itakuwa ni mbaya, lakini tunaambia tu ajisalamishe kwa askari mahali popote, ajisalamishe tu mahali popote yako, aende tu hata aende kwa chief kama anaogopa polisi wenzake ambao wanafanya kazi pamoja. Ni mahoete muhera kuri family cia John Ongweno uria urari afitha wa borithi Naikuru na Peter Ndwiga uria urari mwene kambuni ya ugiteri. Yale familia yote mbili ambaye walipoteza watoto yao, tunaambia watu pole kwa yale ilitokea, sababu sisi pia tulisikia tu kwa mshangao, ni kama bila pia wao walisikia, sisi pia tulisikia tu kupitia kwa mambo ya radio na nini. Maumirira mothuthuria wa postmortem uria uratabanirwo ni ndagitari John Mathaia kuma thibitari wa General Kaguthika monanĩtie Ndwiga ararathirwo mutwe mwena wa umotho na rithathi iraumira mwena wa urio. Yatumite atuke ihindi ria mwena wa urio na agacoka ikananga tombo wake thiini na kaura thakame nyingi muno. Family ya Ndwiga itongoretio ni mutumia wake ira igwikinyitie hindi ya postmortem ni monanĩtie kigiriko kinene makiuga Ndwiga arari murungiriru. Ndiena mĩario mĩingĩ tondu kuma na gugu ana no mbugire ndiria ukariani ndiregwa mbinyĩrĩrĩkĩte muno tondu mwana ũcio nĩ orageria kundethia na agatethia mwarwanina, yani ya mwarwanina nĩ mama kuru nĩ eri tumana na anake mana. Family nĩ tũregua tũkĩenda kwĩra thirikari nĩ menyerere muno muno borithi kwĩraga kwamba gwĩta social media itangaze ũhoro matambĩte kwĩra ene family imenye gĩboro agĩkuo mbere yo gakinya social media ri. Kangogo gukinyeria riu arĩrĩ ũrĩro-inĩ gũkũ arume makĩũrio mamwĩhũge. Lakini ndaomba tu watu yote kweli aombe hata. Ngiribotera Kameme TV njeta Gitau wa Wanjiku. Ndeto ya kihamuno makiria mihango ya guthurima aria maikitie ihoya ria gutuika makamishna IBC ni igirire thiku ya kere kuria andu atatu mekinyie mbere ya county kana ya kamiti ya andu mugwanja aria mehokeirwo wira wa gwetha makamishna ya
Umwe wa aria mekinyirie mbere ya kamiti no ni ndagitari Catherine Kamindo uria warugamirire ceceni nene ya utari wa kura hindi ya githurano kia mwaka wa 2017 githagathago kiria kieyumiririe githurano-ini giki gikimutuma ekore haceke. Nugari wa Kamau no horo uyu makiria. Umuthi Caroline Njeri, Catherine Kamindo na Cecilia Ngoyoni nio maigireirwo gabiro hari gwetha makamishna na kamiti ya IEBC. I'm glad to learn that you come from Kargi. Mathaini mathaa 3:30 cia kiroko, Caroline Njeri Ng'ang'a ni uma wa mbere kuigirura atiri ni kamiti no ya andu 7 kuria eteteire na njira nene na kuga niwe mwagiriru wira-ini uyu. A few more questions. Mathaini ma miaraho ndagitari Catherine Mushiru Kamindo urirutaga wira na kamiti ya IEBC ta munene wa maundu mothuthuria ikinyia mbere ya kamiti no ithurano kia president gia tariki 8 mweri wa kanana mwaka wa 2017 giatuma ahinyiririo ruthingo-ini. The irregularities that were highlighted by the Supreme Court of Kenya were mainly to do with the transmission of results. Githurano-ini giki Dr. Kamindo ari umwe wa aria marugamirire ceceni nene ya utari wa kura cia president nyumba-ini ya Bomas huko kaunti ya Nairobi guko akirwo korwo ni mari na wigiririki utari-ini no rekereria wa mumirira ma githurano giki gutingiari na mahitia maria meyumiririe na gucungiriria igoti ritugiru gukanja mumirira maya. In terms of transmission, it's actually affected by factors that may be beyond the commission. Wa muthia umuthi auma Cecilia Ngoyoni uria weteteire na njira nene na kuga angikorwo ni agakorwo na munyaka gucagurwo tomwe wa makamishna ni agakorwo akihotora guthinga mianya iria ikoretwo ho IEBC na gucokia mwihoko wa Kenya kuri kamiti no. I know that IEBC's role is sacred, is critical to this country's fabric, and as such I want to thank this panel for enabling me to be here. Uthurimi uyu ugakorwo ugithie na mbere nginyagia tariki 22 mweri uyu turi. Gatho cia mwanya muno makiria ni ndu unyitaniri waku. Hau niho twatirihira mohoro maitu ithaa-ini riri, tugacoka gucemania ringi muthenya wa ruciu kana kiumia giukite. Ngai atukinyaniria. Nguririkanie indo cia guka na ihenya ithiaga ona ihenya. Tuma na mwathiriri na njira ya ciiko Wanjiku wa Njuguna, nie njitagwo Mumbi wa Wanyoike. Raria mwaki wi wa bata.